Mũrathoki wa ihenya rĩa mita 800 na kapteni wa timu ya Kenya MBITIKA CIA Olympic Eunice Sum arĩ na matanya manene ma kũhotana ihenya rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ mbere ya gũcenjia na kwambĩrĩria mahenya mangĩ. Sum arĩtio hingo ya meharĩria hamwe na athaki angĩ a Kenya na arĩa manyitithĩtie Thengia meharĩria mao mbere ya mbĩtĩka cia mahenya kwambĩrĩria. I don't need confidence. You know, a championship is always a championship. So, in any case, I'm much prepared, and my target is to reach the final. I think we are up to the task, and I think we are going even to perform more better than the Olympic Games in 2016. Mwena-inĩ wake Hellen Obiri augĩte kwamba kũmũrĩka ihenya rĩa mita 5,000 thĩinĩ wa mbĩtĩka ici mbere ya gwĩcũrania kana nĩ ekũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mahenya ma mita 10,000. This is the first thing because I have silver medals from Rio. So far, I see I'm going to get it because I'm preparing well. My body is not bad. What I can see that we have challenges from Ethiopians and from Sifanas and from Netherlands, but I have no pressure. These are championships. It's anybody's race and anybody can win. At the end of the day, we have a winner. Obiri augĩte thengia ũcindani mũnene kuma kũrĩ marĩtwa manene ta arĩa tũriganĩtie bũrũri wa Ethiopia, Kenya ĩrĩ na mweke wa kũhiũkia thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 na mita 10,000. A long way to go, like 1200 plus. It's a bit long. So for me, I'm going to see how the other opponents are going to do. From there, maybe in the next, maybe let me say like 2 to 4 laps, I will see what I'm going to do. Yeah, because it depends how he will finish. Athaki angĩ arĩa manyitithĩtie Thengia meharĩria nĩ hamwe na njorua wa Africa gũikia itimũ ũndũ ũmwe na mũnyitĩrĩri wa mbĩtĩka cia Commonwealth ũrĩa ũĩkaine ta Julius Yego ũndũ ũmwe na ateng'eri a mahenya mangĩ matiganite. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.